Thutha wa kuhotoma kwa mihango ya ukui itura-ini ria Mangoto Maragua kaunti-ini ya Murang'A, riu aikari a itura riri ni mambikite mihango ya kwambia gwithondekera bara ino. Mahinda maya Ngai ni araturathimire na andu acio tukanyitanira wega biu. Riu mahinda maya ona tutirahota kwaria ni tondu turona kiama kinene kia Ngai. Amaritwa ni Priscilla wa Ngeci kuma itura riri ria Mangoto. Ithuĩ ni gukena tukenete ni athuri amarokire turanyitana hamwe nao. Ona ni ngatho nyingi muno turacokia tondu ino barabara ona motorbike yenyewe ndirathiaga ni kuri handu turakinya tukauma tugasukuma motorbike. Mamwe ma mathina maria maratungagwo ni aikari aya kumana na guthuka gwa bara ino ni guthuka kwa magetha mao o ndumwe na kuremwo gukinya thibitari ihinda riria riagiriire. Taru he mutumia ungi wirigite kugia mwana by the way na guku Kianda handu muturo-ini handu hena nginya thithi tukinyitana tukimoya tukimumiria na ngari riu twathire gucaria ngari handu haraihu. Anjito David Mungai wa Wainaina na itura guku Mangoto guku urimi witu ni mwega muno wa marigo ngwata ona wa mbembe ngwata ona mboga na nyanya no ni ithukagira migunda ni kwaga gwa kumirira makiria riria kwaura. Hamaritwa njitagwo Henry Njau Njuguna na nyumite itura ria guku Mangoto. Ithuĩ ni turutite wira ucio tukimenya gutiri undu ungihoteka gutiri development ingihoteka thiini wa bururi gutari na bara njega na nikio gitumi turanyitanire turi hamwe na andu aya me haha orona thutha wakwa na angeingi matari haha tukinyitana tugithondeka barabara ino tukuruta wa ciringi wa 10 wina nguku yake endie wina kiria yake endie tukinyitana tugithondeka bara ino. Na kuona kamuingi koyaga ndiri aikari aya maugite itanya riao ni gwaka mutamburuko wa makiria ma kilomita 20. No ithuĩ tutiri haha ati giciaca kana ati tuhure mundu fulani kana tuge kana tu complain. Ithuĩ kiria tungiuga ni haria hatigarite tondu guku gwina kilomita ici ni kilomita 7 turambatirie kumiruta hau tukamirehe nginya guku ni kilomita 7 na kwina kilomita ingi 20 irenda guthondekwo. Kwina kilomita ingi 20 cia guku thiini cirenda guthondekwo kundu andu matarahota gukira kundu andu ciana ona andu magatheti ni mona ciana irakirio ni atumia na moko igakirio ati mundu aratiga wira wake akamba guthii kugira mwana wake thukuru nigetha ahote kumukiria mitoro. Ukiri uguo aikari aya ni mahoete thirikari ya kaunti ya Murang'A gukorwo ikiingirira. Riri itura ritu ria Mangoto gwi kundu kwina mitoro miriku ati ona turikagirira tukaumira tugathi mwena urio ungi ningi ingihoya na ndihoye gwi thirikari uria mangioka tunyitanire ona ithuĩ turi ho na athuri aya turanyitanire tuhote guthika mitoro teyo nigetha bara ikahota guturikania wega ona ciana kwaura itingihota gukira ni undu wa mbura mai ni makua ciana muno guku. Waki wa bara ino ukinyanirio kumana na wirutiri wa andu ciombe. Coka tukigela muthuri murata witu turi atatu ni ithuĩ tutongoretie haha ni njitagwo Njau muthuri ungi witagwo Cyrus ungi witagwo Mburu arutaga wira wa contractor thiini wa Kenya matinga maya akirutira agitwira ni arutira matinga maya mothe make tondu ona kena mugunda ika 20 agurite hana ithuĩ ni tugurite cito na tukahanda marigo na riu turutaga wira wa kurima agitwira matinga maya makwa ni ngumuhe na ndimwikire ndithuru tondu andu itu matigocoka gukwira bara indo cito itigocoka guthukira bara tukiuga ithuĩ ni tuguthondeka. Handu-ini ha Njata TV kuma Mangoto Maragua kaunti-ini ya Murang'A ni Kanyoro wa Wanjiru.